Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte kũingĩra na nĩ matũra ma kaunti ya Nyeri. Niĩ njĩtagwo Peterson Mwangi wa Gacungi, gũkũ nĩ Mũkũrwe-inĩ, Kareceni, itũra nĩ Gataro. Na mũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũrũ wa maitũ worire wĩtagwo David Njoroge wa Gacungi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mĩrũ wa Maitha Ndĩritũ, na gũkũ gwĩtagwo Mũng'aria Kĩahiti, na kĩrĩa gĩatũma mũgĩũke nĩ mwana wakwa worire, first born Stephen wa Rutere Ndĩritũ. Ndiũĩ kana nĩ kũra kana nĩ gũthiĩ, athire mweri wa kanana 2012. Andũ aya marethwo matiumĩte mũciĩ ũmwe no nĩ gĩkeno mangĩcoka erĩ. Orire 1998 na kuma hindu ĩyo rĩ nĩ tũtũraga tũmũcaragia no tũtimuonaga. Tũkaigua nĩ oneka kũna agĩtuĩrĩrĩrio agacoka agatuĩka mũndũ ũcio ndanoneka rĩngĩ. Rĩu rĩ nĩkĩo tũmwethete mũtũteithĩrĩrie kũmwetha. Tũkoretwo twĩna kĩagago kĩnene mũno nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ witũ hihi arĩ okuo. Na nĩ wega kaba kuona mbĩrĩra gũkĩra gũtũraga wĩciragia hihi mwana ũyũ rĩ no ngamuona kana ndikamuona. Rĩu rĩ nĩ ingĩenda kũmenya kana hihi arĩ okuo. Thutha gũikara ihinda inene wathire kũrĩ rĩrĩa yokire, nĩndageretie gwĩka atĩ gwethana na inyuĩ, no rĩu ndathiĩ kũrora ngona maita maingĩ tũthiaga tũgakora nĩ tũrahenio. Rĩu mũndũ agetigĩra tondũ kwĩ hĩndĩ ndamũtangathithĩtie inoro-inĩ, na thutha wa kũmũtangathithia nĩ ndaheanĩte namba ciakwa cia thimũ. Nĩ ndahũrĩirwo nĩ andũ aingĩ thimũ makĩnjĩtagia mbeca, ũmwe akanjĩra nginya twĩ nake haha ndũmĩra mbeca 500 mwarie nake. Niĩ ngaremwo ngamwĩra akorwo mwĩ nake hau rĩ na ũrenda 500 rĩ reke njigue o mũgambo wake tu. Ndaigua mũgambo wake nĩ ndamũria kĩũria njokerie kũringana na ũrĩa ngũmũria na ũrĩa ndĩmũĩ rĩ nĩguo gũtũmĩra 500 macio 5. Rĩu mũndũ ũcio akahoria thimũ na akahoria biũ. Rĩu ngĩthiĩ ũguo rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona wathire kũthimũ kĩrĩa TV-inĩ ngĩgĩa na hinya na nĩyo ndambĩrĩirie kũmũcaria na nĩkĩo mwagĩũka mũthenya ũmũthĩ na nĩndakena mũno. David Njoroge Gacungi orire makĩria ya mĩaka 25 mĩthiru, anga mũndũ nĩ athiaga agathiĩ biũ. Nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ my brother, na kuma rĩrĩa athire tũtirĩ twamona na nĩ tũiguaga gũcaya mũno tũtekũmona, na tũngĩigua nginya ngari ciagambia ku twĩciragia rĩngĩ nĩwe wakinya. Njoroge witũ agĩkũra arĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra nginya mũgũnda-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa athomire agĩkinya harĩa akinyire nĩecirie gũthiĩ gwetha wĩra taũni, wĩra wa mĩkawa, na kuma hau no okĩte gũkũ mũciĩ maita ta merĩ, na kuma hau tũtimuonete na tikũhĩtĩrio nũ kana nũ, nĩ tũrigagwo gwathirie atĩa. Ndĩrerwo David Njoroge oimagarĩte gũthũkũma, rĩu anga athũkũmire ũndũ ateciragia gũcoka na mũciĩ. Mũrũ wa maitũ aumire gũkũ agĩthiĩ Nairobi gwetha wĩra. Athiĩ rĩ nĩokire rĩmwe nĩacokire tondũ aumĩte gũkũ 1997 agĩcoka 1997 agĩcoka nĩacokire ataikarĩte oka rĩ rĩrĩa acokire gũcoka rĩ kuma hau rĩu nĩho ambĩrĩirie kwaga tondũ ndacokire kuma hindu ĩyo. Nĩkĩ gĩtũmi gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩkĩ, tondũ gũtirĩ kũhĩtĩria ahĩtĩirio, tũtingiuga arĩ mũhĩtĩrie, ti mũciari ona tia mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina. Gĩkeno kĩa mũciĩ wa David Njoroge kĩngĩkinyanĩra nama angĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ. Niĩ ndeka mathabu makwa nyona rĩngĩ tangĩkorwo arĩ o muoyo, ngona arĩ o njĩra agĩũka tondũ ta kuma rĩrĩa mokire haha nyonaga rĩngĩ tarĩ o njĩra okĩte, ngona no arĩũka. Niĩ ndionaga ũhoro rĩngĩ wa gũkua kana kĩ, nyonaga agĩũka. Rĩu twagĩkorirwo nĩ gũkĩhĩngĩrĩcwo hihi rĩngĩ nĩ mũndũ kana rĩngĩ nĩ maũndũ make, tondũ tũtikiũĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ wakĩmuona. Mbica cia David Njoroge nĩcio ici. Niĩ ndaũĩ my brother nĩ mũndũ mwega, nĩ anyendete ona nĩ ndamwendete,
na nä ndigagwo nä å rä a gwathire tondå ona gå kå må ciä gå tirä må ndå wa må hä tä irie ithuä ta bamä nä tå mwendete må no tå geretie kå mwetha tondå tani ndanathiä nginya rå irå ngaigua atä nä onwo rå irå ngathiä rå irå nginya borithi na ndimwone. Nayo bamĩrĩ ya Stephen wa Rutere Ndiritu ĩtũraga na wetereri atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ agacoka na mũciĩ. Ngakora ndĩ naguo na tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo nĩ andũ aingĩ mũtangathĩtie na magacoka kuoneka. Ona ngagĩa na hinya nĩ haha mũkũrũ-inĩ harĩ mũndũ worĩte na thutha wa kũmũtangatha Saturday wengi nĩ Saturday yani Friday ĩyo agĩtangathwo rĩngĩ atangathagwo kuonekana. Rĩu ona nĩ ngagĩa na hinya atĩ Stephen agĩtangathwo nĩ agũtuĩka wa kuonekana. Njuge kuma gũciarwo gwake Stephen nĩ wa 86 December na nĩ athire cukuru primary ha Kaigonde na akĩrĩkia na agĩcoka agĩthiĩ secondary ha Kaigonde. Rĩu kuma hau arĩkia cukuru nĩ aumagarire ũtanake arĩa angĩ gũthiĩ gũcaria wĩra no wĩra ũkaga agagĩcoka. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ kĩndũ 2010 ndamũcarĩirie wĩra na gũkũ Mũrang'a kũndũ mathondekaga cashew nut na njũgũ karanga. Cashew nut akĩnjĩra nĩ irĩ mathina maingĩ mũno koguo nĩ arwarire moko nĩrĩa acokire na gũkũ. Orire atĩa? Acoka na gũkũ tũgĩikara nake o gũkũ nĩ arutaga mawĩra ma gũkũ mũciĩ o wega na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha athiĩ athire kũrĩ Mande no Sadi twarĩ nake na akĩruta wĩra nĩ thambagia kiugũ agatinagĩria ng'ombe mahuti na noguo ekĩte kĩroko kĩu gĩa Sadi na thaa 8 agakama iria tondũ niĩ ndathiĩte kanitha nawe ndagĩthiĩte agakama iria na akaiga harĩa tũigaga. No kĩroko kĩa Mande niĩ ndokĩra tondũ ndokĩraga tene kĩndũ thaa 10 thinacara ĩgĩtigaria ngakama iria nganengera brother ĩyo yake ĩgatwara iria na haha hetagwo Kona Mbaya. Nĩ ndaiguire nĩ ahingũra no njũĩ ahingũra eke tũmaũndũ tũrĩa ekaga. Ndiamenyire kũrĩa agĩthire tondũ mũranyina akiuma gũtwara iria nĩrĩo ndĩmũria Stephen kayokĩrire athiĩ kũ gũthiĩ kũrora nyũmba yake ĩrĩ harĩa agĩkora nĩ gũcokie mũrango. Rĩu kuma ndagĩka ĩyo ngĩmũria atĩ gũcokie mũrango na ndanokĩra gũthambia kiugũ aca. Nĩyo ndoire ikinya ngĩthiĩ ngĩrora nyũmba ĩyo yake ngĩona harĩ tũkuoete tũnini nĩ twagĩthire natuo ndiakĩmenyire athire atĩa. Wĩciragia mwana waku aumagarire na njĩra ya hitho ũguo nĩkĩ? Ndĩciragia Stephen hĩndĩ ĩyo agĩte wĩra nĩ twarĩtie na my brother arutaga biacara Mombasa. Tukaria nake kũrĩ mweri wa gatano nĩgetha athiĩ mweri wa kanana atĩ nĩ agũthiĩ kwendia stoko yake thire oke anyitane na Stephen amuonie biacara. Rĩu na tũkĩrĩkanĩra ũguo. Rĩu ũguo nĩguo ndĩciragia tondũ rĩngĩ nĩ wĩra onire tondũ kũrĩ anake mamũhũragĩra thimũ mũno kuma na kũu Mũrang'a akorio ekaga atĩa gũkũ. Ngĩciria nĩrĩo eciririe tondũ rĩngĩ no ũkorwo nda biacara ĩyo twamwĩraga rĩ akĩona we athiĩ wĩra. Rĩu agĩthiĩ kũrĩa agĩthire rĩngĩ akĩaga wĩra ũrĩa endaga rĩu akĩremwo rĩngĩ nĩ gũcoka. Nyonaga tarĩho tondũ tweranĩte mweri wa gatano na my brother arĩ acoke mweri wa kanana na noho orĩire akorwo ndendaga biacara ĩno twamwĩrĩte rĩu we agĩgĩthiĩ tondũ ndarenda biacara akĩona kaba athiĩ mbere handũ agoka my brother oke aregere ariho nĩ yanta kwika kwaga ndendaga kũtũtharau. Mũtumia ũyũ arauga nĩ gĩtangĩko kĩingĩ mũndũ kũra na njĩra ĩyo. Ndamwetha tondũ mwana nĩ mwana ona arĩ mũkũrũ no mwana ningĩ mĩaka ĩyo athiĩte nĩ mĩingĩ mũno na tũtirĩ twamwona. Ũguo atigire sisters ciake igĩrĩ ciatigirwo na maithori hĩndĩ wathire marĩ cukuru. Ona mũrũ wa nyina arĩ o mũnini nĩ hĩndĩ akoretwo aingĩra form 1 nĩ marĩraga mũno ihinda rĩu magĩrigwo nĩ kwathire. Rĩu nginya rĩrĩa kũragĩire na wathire ũkĩoneka to ithuĩ iki twagĩte mũndũ witũ nĩ andũ aingĩ makoragwo magĩtangathithia andũ ao nĩ morire. Rĩu niĩ ndĩmũcaria nĩ mwana wakwa wa irigithathi na nĩ nduragwo mũno tondũ mũndũ mũciari nĩ akoragwo yani akienda mwana wake agaikara wegega gũkĩra we ũrĩa ũikarĩte
na riu itakumuona ngarigwo ni kuria athire riu tha ici ndungimenya akoragwo hana atia no kana hana uria athire kana acenjiria gitwika kindu kiuru kana kiega riu ndingimenya riu undu ucio ni unduraga muno kaba ingiko ngimuona uria ngikorwa hana ngo ngimuona na maitho gikeno giakwa nakio gitwike ya ukinyanira tondu kiambiriria-ini tutanagia na horo wa ketuge Ngai ni tutaithĩtie tukagia na hinya ihinda riri no kiambiriria wakinya ni kiroko ona ciana iria ingĩ iri haha nduramuona ndarora nyumba yake ngeciria horo hayo ngeciria kana ni gukua kwire ngarigwo niki gwathire akorwo ni thimu ni ari thimu riria athire thimu yake ndacokire gukaria ringi kuma muthenya uria athire thimu yake igitwika muteja ari na mwihoko no ari coka na mucii ni ngoragwo na hope ni agacoka tondu na kuri hindi mwe ndota kanducemanitie nginya nake timuraihu ni mundu ta kuma 55 na kindu ni mundu muhoreri tari ndeto nyingi no mungitwa kwaria ni akwaria no ari uguo ni mundu muhoreri mukiri yani angirakario ni mundu ndaragia niko kirakiraga gutire mundu utamwethaga nginya baba witu ni amwethaga onake no twende acoke. David Njoroge kuma mwena wa Gataro Mukuru-ini Nyeri ni urathingatwo ucoke mucii. Stephen Warutere kuma mwena wa Mungaria Kiahiti Teto Nyeri ni urathingatwo ucoke na mucii nayo ni no njaririe ciana iria iraumagara kana ona mundu wothe uthiaga na ndanauga athiiku ni atigaga andu na kieha kiingi tondu ona tiga guthi kunene mundu mugiko muraraga nake mucii athie ararenja na ndari arara ekiraga family kieha ono ndwingithie kumuripoti ni orite koguo ndingihoya ciana iria irathie ikaga kwira aciari kana andu ao ni kuria ciathie ni itigaga andu na kieha kiingi mundu akiuria athire ku nikionete kiu gitumite age gucoka mucii ni tukoragwo na kieha turi aciari ona kana andu a family mundu akauga riria athie ku na athie ku kana athie agakihura thimu kuri athie ni akinya. Jetagwo Simon Kibe na eo ni tabarira ya wathire ku.